Aikari a matura ma Momoe thutha na marana ward-inĩ ya Waseges gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia kaunti-inĩ ya Nakuru mathiĩte na mbere gũtara hathara nene ya gũthũkangĩrio mĩgũnda yao na indo ciao nĩ mũiyũro wa mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gũthandana mwena ũyũ warĩ igũrũ rĩa gũthing'ĩrĩrio gũthama kuma mĩciĩ yao nĩguo gwĩthema kũhobanĩrio nĩ maĩ marĩ mĩciĩ-inĩ. Rĩu kinya maĩ kũrĩa kĩrĩma mĩberethi yothe ĩrahũrirwo gũkũ kinya thĩna wa maĩ ndigũkũhenia nĩ project ĩgũthiĩ mĩaka ĩngĩ ta ĩyo mĩberethi yothe ĩrakorwo na gũkũ ngurumo kinya acuma twacoka tũrute maĩ ma kũnyua rĩngĩ rĩu no tũteithĩrĩirio biũ ndigũkũhenia. Ũritũ wa ũgwati ũyũ ũthiĩte na mbere kũmang'ethera na igũrũ mũno kuona kuma nyũmba ciao thĩinĩ nginya mariko thĩinĩ gũtirĩ na ũtiganu o wothe na mĩgũnda kuona kĩguũ kĩnene kĩrĩa kĩroka gũtirĩ kĩndũ kĩratigana thutha ũndũ ũrĩa matigĩte na hahũ nene. Ithuĩ tũtirĩ na mbembe na hatirĩ kĩndũ tũrĩ ona nĩ gũthama tũthamĩte gwitũ. Mbura yanjia kura niĩ ndikomaga njĩtaga ciana toro ngacira okĩra itũ ikare thĩ nĩ tondũ maĩ moka me toro rĩ nĩ gũthiĩ tũgũthiĩ. Niĩ gwakwa mũciĩ rĩ nyũmba ciakwa ciothe cina maĩ riko ndirugagĩra njata IDP. He gakũmbĩ ngona ko hau ngahamba gakũmbĩ igũrũ mbura kwĩ ũndũ ĩraura ĩgakinya nuthu wa ikũmbĩ na twĩ kũu thĩinĩ na ciana nyũmba ĩhana mũtondo kũhana kiugũ gũtikarĩkaga rĩu gĩa kũrĩa gũtirĩ mbembe nĩ irakururirio iraciarĩ na ngunia tũracirutaga na kũu kĩanda. Ingana na aikari a kĩhumo kĩa ũgwati ũyũ nĩ ũrĩmi ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere kĩrĩma-inĩ kĩmwe kĩrĩa kĩrigainie na itũra rĩao kuona ũcũngĩrĩirie ũtemi wa mĩtĩ na ũguo gũtiga matũra maya ũgwati-inĩ wa kũhobanĩrio nĩ mũiyũro wa maĩ ma kuma kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kuona gũtirĩ na mĩtĩ ya kũnyitĩrĩra kana gũtega maĩ maya. Mũtitũ ũyũ tũmenyererwo piũ andũ marutũrũrwo tondũ niĩ gũkũ ndĩndotoke 1970 ndio mwanake na ndirĩ ndona maũndũ marĩa ndĩronire ta gũkũ na gũtirĩ mbura itarĩ yaura ta ĩno no tũtiakoragwo no maũndũ macio mothe monekete nĩ ũndũ wa mũtitũ ũrĩkũ. Ta kaunti mũnyitane na thirikari itũ mũhote gũtũrutũrĩra andũ arĩa me kĩrĩma kĩrĩa na arĩ tũhande mĩtĩ nĩgetha ĩkorwo ĩrĩ ya kũnyitagĩrĩra tĩri ũrĩa wĩ kĩrĩma tondũ rĩu nĩ wahũthire na ndũnĩ na kĩndũ gĩa kũnyitĩrĩra. Maya nĩ rĩrĩa aikari itũra rĩa Makuyu gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Maragwa mahoete thirikari na andũ a wendi mwega kũmakwatha na kũmahe ũteithio wa irio, nguo, mĩkondoro na indo ingĩ thutha wa gũthamio kuma mĩciĩ-inĩ yao kumana na ũgwati ũrĩa ũng'etheire itũra rĩao wa gũtuĩka kwa ndemu ĩmwe mwena ũcio ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũihũra. Tondũ mĩkondoro ĩrĩa tũrakomete ti mĩega ĩna rũkũngũ rũingĩ mũno rĩu no tũkĩhoe ũteithio kũrĩ thirikari ĩrore ũhoro ũcio kana ũrĩa tũngĩteithĩka twetherwo a permanent solution tondũ kwĩra andũ maume nĩ ũndũ wa ndemu ĩkau nĩ kaũndũ temporary. Gũtikĩrĩ sapa ona gũtirĩ handũ na tũrakĩũragio na gũkĩheo gathaburi tũhiũhie maĩ mahiũ tũkĩnyuo tukũ gũtirĩ rũcinĩ gũtirĩ mũndũ ũkuona ona ũgũkũria atĩa noguo nĩguo mũikarĩre ũrĩa tũkoretwo tũgĩikara gũkũ. Aikari aya arĩa makoretwo magĩikara thukuru-inĩ wa mũthingi wa Makuyu makoretwo magĩkomera mĩkondoro mĩtarũkangu na ĩngĩ mĩthiru gũkũ andũ othe athuri kana atumia anini kana akũrũ makoretwo magĩkoma horo ĩmwe marĩ othe. Ũgagĩkora andũ nĩ maragĩa mathĩna ma kũhingana maniũrũ gĩthũri homa ũguo rĩu tũkikinyire handũ rũcinĩ twakiuga ta andũ arĩa na mangũ twaikara haha tũrĩ no tũgũkua ona nĩ kaba tũgĩthiĩ ita-inĩ rĩa Suria matũiguĩra tha tũgĩtũre. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mwaura wa Gunya.